Theophilus TV, Murata wa Ngai. Wega waku Mwathani wa iguru no nĩndakũhoya ũtũmage ngwende mũno na ngũiguage mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩmambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ utuku nĩũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩmambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma. Nĩtũkenagio nĩwe Ngai wa igũrũ, nĩtũkenagio nĩwe mũrĩithi mwega, twoiga we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe mũrĩithi witũ, ti itherũ nĩũtũmenyereire, nĩũtũhete gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, ona ũgatũhe nguo cia kwĩhumba, nĩũtũtigithũkanĩtie na mathĩna na mĩrimũ na cioho ciothe cia Saitani. Nĩtwagũcokeria ngatho, twoiga wĩ mũtheru Ngai, nĩ ngatho mũrĩithi mwega, nĩ ngatho Ngai wa igũrũ, nĩtwakwambararia mũno, nĩtwagũtũgĩria mũno, nĩtũĩ wĩ Ngai witũ, wĩ Ngai ũtegũtũtiganĩria, wĩ Ngai ũtũgitĩrĩte, wĩ Ngai ũtũmenyereire, wĩ Ngai ũtũhotanĩire, mawĩra-inĩ maitũ nĩũtũririkanĩte, mĩciĩ-inĩ itũ nĩũtũhotanĩire, twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai, twoiga wĩ Ngai, twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai, wĩ Ngai ũtũhotanĩire, wĩ Ngai ũtũririkanĩte, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩtwagũcokeria ngatho mũrĩithi mwega, ngumo na ũgooci igũcokerere, rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya, nĩtwagũtũgĩria Ngai witũ, twoiga nĩwagĩrĩire Ngai, twoiga nĩwagĩrĩire Mwathani, twanĩrĩra twoiga nĩwagĩrĩire, nĩwagĩrĩire Ngai, nĩwagĩrĩire Ngai, twanĩrĩra twoiga nĩwagĩrĩire, twakwĩnyihĩria twoiga nĩwagĩrĩire, twakwambararia twoiga nĩwagĩrĩire, twagũtũgĩria twoiga nĩwagĩrĩire, twakwĩnyihĩria twoiga nĩwagĩrĩire, twakũinamĩrĩra twoiga nĩwagĩrĩire, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, twoiga nĩwagĩrĩire, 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 twanĩrĩra twoiga nĩwagĩrĩire, nĩwagĩrĩire mũrĩithi mwega, mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ nĩwagĩrĩire, indo-inĩ citũ nĩwagĩrĩire, kĩgongona-inĩ gitũ nĩwagĩrĩire, twaregana na mahinya na maroho na mothamaki mothe ma nduma, twoiga nĩwagĩrĩire, we Ngai mwene ũhoti, we Ngai mwene thayũ, we Ngai mwene gĩkeno, twoiga nĩwagĩrĩire, nĩwagĩrĩire, twanĩrĩra twoiga nĩwagĩrĩire, amũkĩra igongona rĩrĩ rĩa kwanĩrĩra mũno na kuga nĩwagĩrĩire, na ndũrĩ hĩndĩ ũgũcenjia, ndũrĩ hĩndĩ ũkũgarũrũka, we nĩwagĩrĩire, tũtirĩ haha nĩgetha tuonwo nĩ andũ, twĩ haha tũgũkenie, tũkwambararie, nĩ tondũ nĩwagĩrĩire, twambararia moko maitũ na igũrũ, twanĩrĩra twoiga nĩwagĩrĩire, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, twoiga nĩwagĩrĩire mũrĩithi mwega, nĩwagĩrĩire Ngai, anĩrĩra uge Ngai ũyũ nĩagĩrĩire, na ndarĩ hĩndĩ egũcenjia, na ndarĩ hĩndĩ ekũgarũrũka, we Ngai nĩwagĩrĩire, we nĩwagĩrĩire Ngai.
you, Lord. Thank you, Jehovah. Tumura kanua gaku wire Ngai nĩ agĩrĩire. Mwĩrĩ-inĩ ũcio waku Ngai nĩ agĩrĩire. Mwĩrĩ-inĩ ũcio waku Ngai nĩ agĩrĩire. Anĩrĩra Ngai ũmũcokerie ngatho nĩ tondũ wa ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ũmwĩre nĩ agĩrĩire mwĩrĩ-inĩ waku. Ngai nĩ agĩrĩire mwĩrĩ-inĩ wa mũthuri waku. Nĩ agĩrĩire mwĩrĩ-inĩ wa mũtumia waku. Nĩ agĩrĩire igũrũ rĩa mwana waku. Ngai ũyũ nĩ agĩrĩire ũgima-inĩ witũ wa mwĩrĩ. Ngai tuoiga nĩ wagĩrĩire nĩ tondũ wa ũgima witũ wa mwĩrĩ. Nĩ wagĩrĩire Ngai wa igũrũ. We ũtacenjagia, we ũtagarũrũkaga, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Nĩ wagĩrĩire Ngai wa igũrũ. Twanĩrĩra tuoiga nĩ wagĩrĩire, we mũrĩithi mwega. Jehovah Jireh, nĩ wagĩrĩire maũndũ-inĩ mothe. Thank you, Lord. Ngai nĩ agĩrĩire ciana-inĩ ciaku. Ngai nĩ agĩrĩire biacara-inĩ yaku. Ngai nĩ agĩrĩire wĩra-inĩ wa moko maku. Anĩrĩra uge Ngai nĩ agĩrĩire wĩra-inĩ waku, biacara-inĩ ciaku. Ĩra Ngai nĩ agĩrĩire. Ngwatanĩro yaku na ciana nĩ yakuma kũrĩ Ngai. Ĩra Ngai nĩ agĩrĩire thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thank you, Lord. Ĩra Ngai nĩ agĩrĩire maũndũ-inĩ mothe. Woe ikinya rĩa gũcokeria Ngai witũ ngatho. Ũmwambararie na ũmwĩre nĩ wagĩrĩire Ngai. Ona gũkorwo ũkinyĩte hau nĩ kĩama kĩa Ngai. Gũkorwo tari ũguo tariĩ nĩ kĩama kĩa Ngai. Ĩra Ngai nĩ agĩrĩire. Gũtirĩ ũngĩ wĩna hinya kũrĩ Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie. Gũtirĩ ũngĩ wĩna ũhoti kũrĩ mũthamaki wa thamaki. Gũtirĩ ũngĩ wĩna hinya kũrĩ mũrĩithi wa arĩithi. Gũtirĩ ũngĩ wĩna thayũ na riri kũrĩ ũrĩa Ngai ũrĩa atumbũraga na tũkoiga nĩ mũhonokia. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Ngai nĩ wagĩrĩire mũno maũndũ-inĩ mothe. Nĩ wagĩrĩire gũtũũgĩrio na kwĩnyihĩrio. Nĩ tũĩ wĩ Ngai na nĩ tũĩ wĩ Ngai na ti itherũ wĩ Ngai. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Nĩ tũĩ wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. Tumũra kanua gaku arie kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa online. Ũmere Ngai nĩ agĩrĩire igũrũ rĩao. Tũrũgame mwanya-inĩ na ithenya-inĩ igũrũ rĩao. Tuge Ngai nĩ agĩrĩire igũrũ rĩao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa othe marĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV, Ngai nĩ agĩrĩire igũrũ rĩanyu. Wĩ hau ũrĩ wambararia moko maku na igũrũ na uge Ngai nĩ agĩrĩire mwĩrĩ-inĩ ũcio waku, mawĩra-inĩ maku, mũciĩ-inĩ waku. Ngai nĩ agĩrĩire na nĩ Ngai. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Ngai Baba anjĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra, ndagũthaitha hingũra
Una viene guerua Natura kugo saga kaiwa kwa Duka diga kwa goma Ona duge tikire Thank you. Yone arawa ikuno Magai makigayo Monene wagukude Yegaire mwathania Gitwe kaigaire kwana Natura kugasaga Ngai wakwa Ndukadige kwa ngoma Ona ndugetikire Nyone ũhoro wa gĩkuũ Magũkundirie thiki Ciarĩ ndũrũ ta nyongo Nĩguo aingĩ magũage Arĩa angĩ magokĩra Ndatũũra ngũgocaga Ndũkandige kwa ngoma Ona ndũgetĩkĩre Nyone ũhoro wa gĩkuũ Magai makĩgayo Monene wa gũkũ thĩ Ndegaĩire mwathania Gĩtuĩka igai rĩakwa Ndatũũra ngũgocaga Ndũkandige kwa ngoma Ona ndũgetĩkĩre Nyone ũhoro wa gĩkuũ Ngai Baba njĩtĩka Rĩrĩa ngũgũkaĩra Ndagũthaitha hingũra Ũthambie nĩ ngwerũa Ndatũũra ngũgocaga Ngai wakwa Ndũkandige kwa ngoma Ona ndũgetĩkĩre Nyone ũhoro wa gĩkuũ Magũkundirie thiki Ciarĩ ndũrũ ta nyongo Nĩguo aingĩ magũage Arĩa angĩ magokĩra Ndatũũra ngũgocaga Ndũkandige kwa ngoma Ona ndũgetĩkĩre Nyone ũhoro wa gĩkuũ Ngai Baba njĩtĩka Rĩrĩa ngũgũkaĩra Ndagũthaitha hingũra Ũthambie nĩ ngwerũa Ngai Baba njĩtĩka Rĩrĩa ngũgũkaĩra Ndagũthaitha hingũra Ũthambie nĩ ngwerũa Ngai Baba njĩtĩka Rĩrĩa ngũgũkaĩra Ndagũthaitha hingũra Ũthambie nĩ ngwerũa Ngai Baba njĩtĩka Rĩrĩa ngũgũkaĩra Ndagũthaitha hingũra Ũthambie nĩ ngwerũa Ndatũũra ngũgocaga Ndũkandige kwa ngoma Ona ndũgetĩkĩre Nyone ũhoro wa gĩkuũ Magai makĩgayo Monene wa gũkũ thĩ Ndegaĩire mwathania Gĩtuĩka igai rĩakwa Ndatũũra ngũgocaga Ndũkandige kwa
ona ndugetikire ngone oro agikuo. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ya tondu ni uri hinya na ni uri uhoti. Ndagutia ni tondu wa kunyenda na kwenda thuria ya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi. Ni thengio Ngai. Ndagutia ni tondu wa uhoti waku. Ndagutia ni tondu wa hinya waku. Ndigithukania Ngai kigongona kia manaria metuaga ariu na areithe witu na tio. Jehova mũrĩithi mwega na mũrĩithi ũrĩtha. We niwe wohanagira mehia, we niwe ũthambanagia na thakame ĩrĩa ĩraitĩkĩra mũtharaba igũrũ na ũgatheria. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo na rĩrotũgĩra mũno. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtugi waku, nĩ thengio nĩ tondũ wa thayũ ũrĩa ũtũhete na gĩkeno kĩrĩa ũhete Ngai. Nĩngũkwambararia mũno na nĩngũkwĩnyihĩria mũno, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Eheria ruo ruothe rwa ngoro na rwa meciria igũrũ rĩa andũ aku, twehererie wara wothe wa mũcukani na ũhinga wothe na ũrimũ wothe wĩra-inĩ waku. Reke tũhĩgio nĩ rũgendo rwatũmwo, nĩ tondũ maũndũ marĩa atũmwo magereire thĩinĩ wamo, maũndũ marĩa mekirwo nĩ atũmwo mekira nĩ tondũ wa ũũgĩ wa Roho Mũtheru. Ũguo kũgerera roho-inĩ waku mũtheru nĩ ũgũtwehereria ũrimũ, nĩ ũgũtwehereria rũitho, nĩ ũgũtwehereria rũmena na nĩ ũgũtwehereria rũthũũro. Na tondũ wĩ Ngai wohanagĩra tuohere, ũtũthambie na ũtũtherie nĩgetha tũkinyanĩre wega-inĩ waku. Twĩiga harĩwe tũgĩkwĩra nĩ thengio Ngai na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Habakuku 2:2 nake Jehova akĩnjokeria ũhoro ũcio akĩnjĩra atĩrĩrĩ, andĩka kĩoneki kĩu mbaũ-inĩ na ndemwa nene nigetha ithomeke wega itekũriga nĩ arĩa megũcithoma o magĩteng'eraga. Na nĩkĩo twĩ haha gũgwĩtĩra mahoya maitũ ma o mweri kana monthly prayers kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ marĩa matongoragio nĩ Bishop John Gĩthire, marĩa mokĩte magakorwo arĩ tarĩki 7 mweri wa 11 kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, marĩa makanjarĩria thinacara cia rũcinĩ o nginya harĩa Ngai agatũtirithia. Nayo theme ya mahoya maya ĩgakorwo arĩ kũaca in mwaka mwerũ wa 2026. Thiĩ ũgoka tũrathĩre mwaka mwerũ. Mwere anyite ũgeni. Soarĩkia kwambwo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana coke na thutha. Mathayo 11 ikuga atĩrĩrĩ, nake Jesu agĩĩta arutwo ake 12 hakuhĩ nake akĩmahe ũhoti wa kũingata ngoma ona wa kũhonia mĩrimũ ya mĩthemba yothe ona wonje wothe. Mũira wa ma akĩrekwo mũtwe. Rĩu Theophilus TV ĩmwe kwa ĩmwe tũrakũmemerekeria tabarĩra ya Jambo Radio thĩinĩ wa rũgendo rwa atũmwo kuma bũrũri-inĩ wa USA. Twĩho thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, twĩho thĩinĩ wa gatarũ-inĩ gaka tũnengereirio nĩ Jambo Radio,
mwe karibu sana na muigue muiganire ni tondu wa Mwathani. Ithanduku riri ria uira rikerekererio moko-ini ma Jakubu agituika maitho ma kuonera arutwo maundu maria mari thiini muno na maundu maria mari makoretwo me maritu muno. No Jakubu akimariria na miario mihoreru, ciuria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tukamurika atumo aya gwata ona wira uria marutaga. Ayahudi mari andu aingi muno marigiceirie ndirica. Kiugo kia Ngai kiugaga magitumuka makiuga magitumura kanua kao makiuga aya ni kurio maritwo ni njohi. Nake Petero agika atia akigia na roho wa kwarahuka akiuga ariu na ari ithe witu ona ko ni muraigwa tukiaria miaririe ya o mundu mwaririe wakwa o mundu mwaririe wakwa uri ona korwo ni kurio turitwo ri ni thaa ithatu kuria njohi ikiendagio gutakire kuhingura, kuria butha ciendagio gutakire kuhingure, kuria mung'ari wendagio gutakire kuhingure, irabu-ini gutakire kuhingure. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Uyu wothe ni wira wa atumo. Oroho tukona hindi ciothe ati Jesu ndakenagio ni mithiire ya atumo ake, no ni amenyagirira mithiire yao na njira ya kumahoera kuri ithe na kumahe kionereria kiega. Andu a Ngai riria muguthie kuhunjia ri mutigathiage papa. Tarora arutwo aria 70 mahundukire makenete niguo kiugo kiuga thiini wa ibuku ria Luka 11 magithie makira Mwathani ithuĩ papa twahunjia kuu daimono ndakwira andu megukomaga thi ni ciathika ni ithuĩ cigutuna igatwitigira no ciathika ni ithuĩ niki ni tondu wa ritwa riaku. Jesu akimera ndona Saitani ahiuka ta ruheni oimite iguru akagwa thi. Tigai gukena tondu daimono ni ciathika ni inyuĩ no indikenai ni tondu maritwa manyu ni mandikitwo ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene. Akimatara anyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatu niguo Wednesday wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaini o guku mitambo-ini ya Theophilus TV. Murata wa Ngai giaga gia thi na ithuĩ na Ngai mutura muoyo arokurathima. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ukiri mwega mwiroreri wa Theophilus TV na murata wa Ngai TV. Wiho na wina thayo wa Mwathani na wina gikeno kia Ngai. Nie ndiho na ndina thayo wa Mwathani witũ Jesu Kristo na ndina gikeno kia Ngai uria unjitite na Ngai uria uthurite. Ngakena ni kumenya ndi haria hagiriire muthenya wa umuthi na ndi ihinda-ini riria Ngai witũ anjitikiritie gukorwo ngithoma kiugo giake na ndiri na biacara ingi haha ona we nduri na biacara ingi haha no guthoma uhoro wa Mwathani na guthoma uhoro wa Ngai na kumenya haria Ngai witũ atwerekeirie wega-ini muingi ni tondu wa utugi wake. Uguo mwe karibu sana o haria mundu ari o kuria mundu angikorwo ari o bururi-ini uria uri itura-ini riria uri ona aria turi thiini wa bururi wa Kenya. Inyuothe mwe karibu sana nigetha tuthome kiugo kia Ngai hamwe na tutwarane hamwe uhoro-ini uyu nigetha Ngai witũ agatuhe muoyo wa tene na tene. Tukinyite thiini wa Ezekieli 8 na nituikurukangite na tugatambangirira no Ngai witũ ni atuteithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Tutanaingira ibuku-ini o rĩothe kana gĩthomo-ini o gĩothe urutani-ini o wothe, rekei twambe tuhoe nigetha twĩtĩkĩrĩke maitho-ini ma Ngai na tũrie rũtha na tũmũthaithe nigetha etĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ. Kei tuhoe. Ngai wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũtugi maũndũ-ini mothe na Ngai nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Nĩ ndakwambararia na nĩ ndakwĩnyihĩria. Nĩ njũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia
na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, na ndamahitha wega-inĩ wa Ngai ona ũtugi-inĩ wa Ngai. Rĩu Mwathani tũrakwambararia nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku. Rĩu tũrakũgoca nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ, na tũgakwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũhitha mũno, ona nĩ thengio nĩ tondũ wa ũgitĩri waku. Tũhithe mũno ũtungata-inĩ ũyũ Mwathani, ona ũtũhe security ĩrĩa twagĩrĩire. Twĩ moko-inĩ maku Mũrungu mwene gongona maku nĩ moko ũmenye Yesu kuria ya irĩtu aya na gĩthu akiuga ona wa na arĩa TV Mwathani gongona no on kule thomo kumenya wĩthĩ na mũndũ nĩũra mũndũ nĩ kore yũrĩ yoho menye na ben covid ku maũndũ ini no na Wĩ mwega mwĩroreri witũ wa Mũrata wa Ngai TV na Theophilus TV. Ndĩ haha na gĩkeno niĩ Nancy Kuria ngĩgwĩtĩra mahoya marĩa tũkoragwo namo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church, marĩa tũgakorwo namo mweri ũyũ ũkĩte, monthly prayers mweri 7, tũkĩrathĩrwo ũrathi wa 2026. Ũgoka tũrathimwo hamwe na tũrathĩrwo hamwe nawe mwĩroreri witũ. Ngai akũrathime ũgĩũka mwĩroreri witũ. Amen, amen, amen. Mwathani aigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Gĩthũkie ngũmwĩra nĩguo, hĩndĩ ĩigaya kagaya ruo. Thaburi 5 mũraini wa 3 ĩkuga atĩrĩrĩ: Jehova, ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũciinĩ, ũhoro wakwa ngũgũcandairie kĩroko,
na njikaire ondorereirie. Riu tabarĩra ya mahoya ma rũcinĩ ĩhaha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo nĩngithĩtio kĩgunyi no ingĩtũma no ingĩra thiĩ rũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩheyo ũnene wa mathaa merĩ manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũcinĩ nĩgũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩũrĩtha na nĩũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũcinĩ oroho makĩria nĩ mabata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩiniĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩatũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ na Ngai no ũtũiguĩrĩre tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩatũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩagũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesũ agĩũka kũgĩra kanitha no ũkũrio kaume mbĩrĩra. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Na ithuothe tuge amen, amen. Gũkwĩhokera na gũkũhe ihinda rĩa gũkorwo ũgĩthikĩrĩria mũgambo wa Ngai. Ndaingĩra thĩinĩ wa YouTube yakwa nĩgetha ngĩrore arata a Ngai arĩa makĩrĩ kuo. Mũthenya wa Wednesday wengĩ ndiahotire gũkorwo twĩ hamwe na inyuĩ twarĩ na mathiko kũrĩ itũra rĩa Nyambarĩ, na Ngai agĩgĩtũteithia na tũgĩkĩrĩkia wega na ngĩona ndingĩnyitanĩria. Ti atĩ ndiacokire on time, nĩndacokete on time, no ndiũragaga na wĩra tondũ wĩra no mũingĩ na mahinda no mariĩ. Ngĩkĩigua nĩngũhurũka thutha wa mathiko na ngĩkĩra Ngai nĩ thengio. Nĩtũthomete nawe ũhoro wa maũndũ marĩa atũmwo magereire thĩiniĩ wamo, atũmwo magereire ruo-inĩ rũnene, na rĩu tũgacoka tũkaingĩra thĩiniĩ wa ibuku rĩa atũmwo tũigue maũndũ marĩa mekirwo nĩ atũmwo tabarĩra-inĩ ya rũgendo rwa atũmwo. Tũrĩ thĩiniĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio. Ndiũĩ kana nĩũraririkana harĩa tũthomete ũhoro wa rũgendo rwa atũmwo, na ndiũĩ kana nĩũraririkana maũndũ marĩa tũgwetete thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩa atũmwo, na ndiũĩ kana no ũndirikanie harĩa twakinyĩte nĩgetha menye kana twĩ hamwe. Andũ arĩa mũrĩ mwena-inĩ wa YouTube no nyende mũndirikanie harĩa twagerire na Ngai nĩekũmũrathima. Nĩtũthomete thĩinĩ wa ibuku rĩa atũmwo na tũkaigua maũndũ marĩa meho, na tũkaigua maũndũ mamwe ma marĩa mekirwo nĩ atũmwo
no tukehoka Ngai no igotwarana hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe tondũ wotugi na ũnene wake. Ũguo no nyende ũndirikanie hihi kana nĩ ũraririkana harĩa twakinyĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo, na nĩgetha nyone kana tũkĩrĩ o hamwe. Nĩ ndĩraririkana, rĩrĩa itararirikana ndĩmwĩraga tũtiraririkana, na ndiũĩ kana we nĩ ũraririkana, na ndiũĩ kana nĩ ũramenya harĩa tũrĩ, na nĩgetha tũthiĩ na mbere na maũndũ marĩa Roho Mũtheru wa Ngai egũtũteithia. Ũhoro ũyũ wa Ngai nĩ mũkuĩre na ũgaitĩrwo thakame, no gũtirĩ ũhoro wĩna thũ nyingĩ ta ũyũ, gũtirĩ ũhoro wĩna mbara nyingĩ ta ũyũ, no nĩ ngũgoca Ngai wa igũrũ tondũ mwene wĩra ũyũ nĩwe mwene kũrũa na kũhotana. Kiugo kĩa Ngai kiugaga, na no ndĩrakĩgwetete ira thĩinĩ wa Thaburi 66 verse ya 12 atĩ matũkinyagĩrĩirie na mbarathi mĩtwe nĩgetha mahotomie wĩra wa Ngai, no Ngai nake agĩtumĩrĩria wega-inĩ mũingĩ. Ndũkamake nĩ maũndũ marĩa ũragerera thĩinĩ wamo, na ndũkamake nĩ maũndũ marĩa ũragereria thĩinĩ wamo. Ndũkamake nĩ kũrangĩrĩrio na mbarathi mũtwe, makio nĩ tondũ Ngai nĩ egũkumĩrĩria wega-inĩ mũingĩ. Nĩ njũĩ niĩ Ngai nĩ ekũnyumĩrĩria wega-inĩ mũingĩ, ndirona andũ macoketie, ũguo nĩ ta kuuga mũtiraririkana kũrĩa twakinyĩte. Ndũkamake nĩ andũ arĩa makũrangagĩrĩria mũtwe, ndũkamake nĩ andũ arĩa magũkinyangaga. Ngai waku, Ngai wakwa nĩ ekũnyumĩrĩria wega-inĩ mũingĩ. Tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, tũkĩnyitanĩra hamwe na Mũrata wa Ngai TV na Theophilus TV, ona arĩa tũrĩ nao mwena-inĩ wa YouTube channel yakwa. Kwĩna Ngai ũgũkumĩrĩria wega-inĩ mũingĩ, kwĩna hinya wa Ngai ũkuonekana ũkumĩrĩrie ũtorania-inĩ mũnene, no kumĩrĩrie hinya-inĩ mũnene, no kumĩrĩrie wega-inĩ mũingĩ. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa mothe ũiguĩte na marĩa wonete, tiga kũmaka, kwĩna Ngai ũgũkumĩrĩria wega-inĩ mũingĩ. Wĩra ũrĩa warutirwo nĩ atũmwo, marutire wĩra ũyũ na ũndũ wa wendo wa Mwathani witũ Jesũ Kristo, na njĩra ya gũtigĩrwo Roho Mũtheru nĩgetha amatongoragie na amateithagie na amamenyagĩrĩre. Nĩ wega kũmenyererwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, na nĩ wega kũmenyererwo nĩ kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Ũguo rĩrĩa tũthomete ũhoro wa maũndũ marĩa mekirwo nĩ atũmwo, nĩ njũĩ nĩ ũiguĩte na nĩ ũnyitĩte, na nĩ ngwenda tũingĩre kiugo-inĩ kĩa Ngai thĩinĩ wa Atũmwo wa mbere, First Act, Atũmwo 1, na Act chapter number 1, tuingĩre harĩa verse-inĩ ya 15, tũcokere ho 15, 16, 17 niho twakinyĩte, nĩgetha ũririkane kũrĩa twakinyĩtie na ũrĩa twathomete. Ũmũthĩ no tũteng'erete mũno, na ndĩrĩ o mũhũmũ, ndĩrĩ o haha, no kwĩ Ngai matu-inĩ ũheanaga hinya na ũtorania. Na matukũ macio rĩ, Petro akĩrũgama gatagatĩ-inĩ ka ariũ a ithe witũ, na nĩ harĩ andũ gĩkundi monganĩte hamwe ta andũ 120, akiuga atĩrĩ, Bwana asifiwe sana. Ariũ hawa kwarĩ na bata maandĩko mahingio. Haha nĩ ngwenda twĩcirie mũno, o harĩa Roho Mũtheru aheanĩire ũhoro tene na kanua ka Daudi nĩ ũndũ wa Judasi.
ũrĩa warĩ mũtongoria wa arĩa manyitire Jesũ. Kwĩrĩ ndakwĩrire atĩrĩrĩ, no nyende kũmenya Daudi arĩ ũthamaki-inĩ wa Ngai, tondũ nĩwona thĩinĩ wa ũhoro-inĩ wake nĩaheanĩte ũhoro wa Judasi ũrĩa warĩ mũtongoria wa arĩa manyitire mwathani witũ Jesũ Kristo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo nĩarĩtie arĩ na ngũbia ya ũthamaki, nĩarĩtie arĩ na ngũbia ya ũrĩithi kana ũthĩnjĩri, na nĩarĩtie arĩ na ngũbia ya ũnabii. Na Daudi maũndũ marĩa maingĩ ekaga na wĩra ũrĩa mũingĩ arutaga nĩ wa kũherera Ngai, tondũ nĩathogothanagia kũndũ kũingĩ mũno. No nĩ tondũ wa gũthiĩ direct kũrĩ mwathani, Ngai nĩamũiguagĩra tha, na Ngai nĩamũhonokagia, na Ngai nĩamũririkanaga. Mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ aitĩrĩirio maguta nĩ mũndũ ũgwĩtwo Samueli. Ũguo Saũlũ na Daudi maitĩrĩirio maguta nĩ mũndũ ũmwe. No Saũlũ kĩrĩa gĩatũmire age kũiguo nĩ Ngai, tondũ we athiaga kũherera mũndũ ũgwĩtwo Samueli, agakĩmwĩra nĩhonokirie Agagi, nĩhonokirie ndũrũme iria noru, na gwĩ tũbuti ngorire kũu ndakua njohera. No ti Samueli wohanagĩra, nĩ Ngai wohanagĩra. No Daudi angĩahĩtirie, ateng'eraga direct harĩ mwathani, akamwĩra nĩihĩtĩtie Ngai wa igũrũ, na nĩnemetwo nĩ gwĩthondekera, ndagũthaitha ũnjiguĩrĩre tha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ũguo rĩ, ariũ awa kwarĩ bata maandĩko mahingio, na tondũ maandĩko maya ma Ngai nĩmekũhingio ihinda rĩrĩ rĩ, wĩiguithanĩtie atĩa na mũrũ wa Ngai? Wĩiguithanĩtie atĩa na Ngai ũrĩa ũrĩ hinya? Atĩ nĩ kwarĩ na bata maandĩko mahingio. Ũrathi ũyũ nĩ ũkũhinga arĩ na ithe witũ, no tũkuma thĩ ĩno, ona twakĩte makoroba, ona twakĩte manyũmba manene, thĩ ĩno no tũkuma, tondũ ũguo nĩguo ibuku rĩroiga. No rĩrĩa tũkuma thĩ ĩno rĩ, ũgũthiĩ kũ? Mwathani arotũiguĩrĩra tha. O harĩa Roho Mũtheru aheanĩire ũhoro tene na kanua ka Daudi nĩ ũndũ wa Judasi ũrĩa warĩ mũtongoria wa arĩa manyitire Jesũ. Judasi kũratuĩka nĩwe warĩ mũtongoria wa arĩa manyitire mwathani, nowe amũnyitire na njĩra ya finance. Ũguo nĩ ihũrĩtwo nĩ roho mũũru, na akĩgĩa na maũndũ matarĩ mega ma kũnyitithia mwathani na njĩra ya mbeca. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Nĩ harĩ ũndũ ũmwe ngwenda gũkũririkania. Daudi rũgendo-inĩ rwa wĩtĩkio arĩ na wĩtĩkio, na nĩkĩo nĩagĩaga na ũguũrio mũnene wa mwathani witũ Jesũ Kristo, nĩ tondũ Daudi nĩ njamba ĩrĩ hinya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kũgerera maandĩko-inĩ ma Ngai makoiga o harĩa Roho Mũtheru aheanĩire ũhoro tene na kanua ka Daudi nĩ ũndũ wa Judasi ũrĩa warĩ mũtongoria wa arĩa manyitire Jesũ. Ũguo mũndũ gwĩtwo Judasi arĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ arĩa matasapotaga gũtũũra muoyo kwa mwathani witũ Jesũ Kristo. No nĩehithĩte mũno kĩũngano-inĩ, nĩehithĩte mũno kanitha-inĩ wa mwathani witũ Jesũ Kristo, na ndarĩ mũndũ mũũru
nikiehokeirwo mondo ya mbia no ndiĩ kana nĩ agayaga to hatikĩrĩtwo. No rĩrĩ gatagatĩ-inĩ ga gĩko kĩrĩa ekire agĩtaranĩrio na andũ a kũingata Mwathani, agĩtaranĩrio na andũ a kũũraga Mwathani, agĩtaranĩrio na ekinaĩ. Apart from aici arĩa mambanĩirio na Mwathani mũtharaba-inĩ, Dani mũndũ gwĩtwo Judasi nĩataranĩirio na oragani, nĩataranĩirio na andũ arĩa mageraga ngero. No Ngai nĩatũteithie na Ngai atũhotanĩre nĩgetha tũgĩe na ũmenyo, tondũ twagĩa na ũmenyo o mũndũ nĩekũgaya rũgai rwake. Ndiũĩ wĩriragĩria kũgaya kĩ programu-inĩ ĩno, ona ũngĩmĩoya ũmĩũnũhe ndũrĩ kĩndũ ũngĩgunĩka nakĩo, no ũngĩmĩoya ũmĩnyitĩrĩre kũrĩ kĩndũ ũngĩgunĩka nakĩo. No ũngĩharagania nĩ ũtũũro waku waharagania. Bwana asifiwe sana. Ũngĩharagania wĩra wa Ngai nĩ mũikarĩre waku waharagania. Ũngĩharagania wĩra wa ũrĩa ũrĩ hinya kana ũrute no hinga no ũrĩa ng'ũrũ, kwĩ maũndũ maingĩ mũno maku megũthũka. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha atĩ ariũ awa kwarĩ na bata maandĩko mahingio, o harĩa Roho Mũtheru aheanĩire ũhoro tene na kanua ka Daudi nĩ ũndũ wa Judasi ũrĩa warĩ mũtongoria wa arĩa manyitire Jesũ. Ngai witũ arotũteithia. Ngwĩciria nĩ wanyita ũhoro ũcio na nĩ wawĩkĩra handũ ngoro-inĩ yaku atĩ mũndũ gwĩtwo Judasi arĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ arĩa manyitire Mwathani witũ Jesũ Kristo nĩgetha amwendie mbeca na nĩgetha hihi agĩtonge na akĩgĩe na indo, no getha ũrathi ũhinge. Mwana witũ nĩgetha ũrathi ũhinge. Maandĩko matheru makoiga atĩrĩrĩ, amu nĩataranĩirio hamwe na ithuĩ akĩgaĩrwo rũgai rwake rwa ũtungati ũyũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũigua tha ariũ na arĩ ithe witũ. We nĩataranĩirio hamwe na ithuĩ akĩgaĩrwo rũgai rwake rwa ũtungati ũyũ. Na rĩrĩ mũndũ ũcio nĩagũrire gĩthaka na mũcara wa waganu wake. Haha nĩho ngwendaga twĩcirie ariũ na arĩ ithe witũ na tũtakĩrĩ anogu meciria. Judasi nĩoya mbeca, nĩacoka nĩathiĩ mbeca icio nĩ cia mũgia ariũ na arĩ ithe witũ. Mbeca icio nĩ cia mũgia acicokia kũrĩa kanitha-inĩ, na haha nĩho ndĩrenda ũnyite mũno. Na mbeca ici anengerwo o mũndũ agairwo rũgai rwake rwa ũtungati ũyũ. No rĩrĩ mũndũ ũcio nĩagũrire gĩthaka na mũcara wa waganu wake. Ndĩracokera ũguo nĩgetha ũnyite kũrĩ andũ magũraga ithaka na mĩcara ya waganu wao, kũrĩ andũ makaga nyũmba na mĩcara ya waganu wao, kũrĩ andũ moharanagĩra mbia ciao. Na Ngai nĩatũteithie ndũkohoranĩre mbeca ciaku nĩgetha ũtomithie na ũharaganie wĩra wa Ngai. No wone tatarĩ mbeca ũhũthagĩra, no ũhũthagĩra thimũ ĩno gũthũkia na kũnyararithia mwĩrĩ wa Kristo. Na tondũ nĩ wakĩũnyararithia rĩ, tondũ nĩ wakĩũcambithia rĩ, wa benefit na kĩ? And then Bwana asifiwe sana.
musara wa waganu wake rĩ nĩtuona Judasi mũrũ ithe witũ aũtwarire gĩthaka-inĩ, na ũtwara gĩthaka-inĩ rĩ akĩgũra gĩthaka agĩgĩta gĩthaka gĩa thakame. Nĩwonaga self contained nyũmba yakĩtwo ũndũ ĩikarĩtie, na no wonaga bungalow nyũmba yakĩtwo ũndũ ĩikarĩtie na flat roof na cio rĩu iragĩtigia. Mũciĩ ũcio wĩikarĩtie, mũgũnda-inĩ ũcio wĩikarĩtie, ũngĩkorwo arĩ mũgũnda wa waganu, ona nyũmba ĩyo ĩtuĩkaga ya waganu. Angĩkorwo arĩ mũgũnda wa gũtunyanwo na ũiti wa thakame, ona ciana ciaku ciambagĩrĩria kũragana na gũita thakame. Ngai nĩatũteithie na tũiguĩrĩre tha. Kwaya gũkorwo hihi mũgũnda ũcio ũgũrĩte nĩ wa gĩthaka gĩa thakame kana nĩ gĩthaka gĩa ũtunyani. Kwaya gũkorwo nĩ mwarĩ wa nyũkwa wakuire ũgĩtunya ciana ciake na toko rĩngĩ nĩwe wamũragire, ũkĩgaya igai rĩa thakame. Ngai nĩatũteithie mũno ariũ na ithe witũ. Gĩthaka gĩkĩ agũrire na mũcara wa waganu wake, ona gĩtiamũteithirie, tondũ maandĩko moigaga atĩrĩrĩ, akĩgũa na mũnduru agĩtũrĩka nda ĩkiuma yothe. Ũcio nĩ Judasi, uga nĩ ahurũka ũhoro. Ngai witũ nĩatũteithie, tondũ tunyani nĩ ũgũkinya mũthia, ũcori wa wana nĩ ũgũkinya mũthia, ũhahami nĩ ũgũkinya mũthia, roho wa maheni nĩ ũgũkinya mũthia. Ngai witũ nĩatũiguĩrĩre tha. Maũndũ mothe marĩ kĩriga maitho-inĩ ma Ngai nĩ megũkinya mũthia. Thengio Ngai. Waganu wothe nĩ ũgũkinya mũthia. Kũgũra indo na mbeca cia thakame nĩ gũgũkinya mũthia. Ngai tũkinyithie mũthia wa mawaganu. Ngai tũkinyithie mũthia wa maũru. Ngai tũkinyithie mũthia wa kũgũra ithaka na mbeca cia thakame. Na watuĩka ũguo ngumo na ũgooci nĩ ciaku Ngai. Watũtoranĩria ũguo nĩ tũgũkena na tũkwĩre nĩ wagĩrĩire. Kwaya gũkorwo ona ngari iria iratwarithio nĩ andũ amwe nĩ cia thakame, nowe tondũ wa ũtugi waku tũrũĩrĩre no tũhotanĩre. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge amen. Ngai tũrũĩrĩre no tũhotanĩre. Ngai tũrũĩrĩre no tũhotanĩre. Na Ngai ũtũteithie mũno tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, tũtikae kũgaya gĩthaka gĩa thakame nĩ tondũ wa mũcara ũrĩa tũheirwo nĩ kwendia ciana, ũrĩa tũheirwo nĩ kwendia thuri, ũrĩa tũheirwo nĩ kwendia tumia, ona ciana nyinyi na anake na airĩtu. Mwathani Ngai witũ aromũririkana na amwĩke wega, na tondũ mũtirĩ thũ cia mũtharaba, mũtirĩ thũ cia thamaki wa igũrũ, o mũndũ nĩ acokie kĩrĩa tunyanĩte. Mbeca ici nĩ kũrega ciaregire mũrũ wa ithe witũ Judasi, atĩ akĩgũa na mũnduru agĩtũrĩka nda ĩkiuma yothe. Bwana asifiwe sana. Ũguo akuire gĩkuũ gĩa thoni mũno. Na arakua gĩkuũ gĩa thoni nĩkĩ? Tondũ nĩathire nĩagũrire gĩthaka na mũcara wa waganu wake. Thekio Ngai.
Ngai nĩ thengiũ no tũririkane githĩ tiwe woiga o mũndũ nĩ ekũgaĩrwo rũgai rwake rwa ũthingu ũyũ. Ngai ririkana arĩa maitaga thakame nĩgetha marĩe na manyue. Ngai ririkana arĩa moraganaga nĩgetha marĩe na manyue. Ngai ririkana arĩa mageranaga ngero ũmahonokie nĩgetha magũre ngari mathiĩ nacio. Mahonokie andũ aya othe Mwathani. Nĩ kũrĩ andũ mageragĩra ruo-inĩ magaitwo thakame magĩtunywo indo ciao nĩgetha athuri angĩ mehumbe hamwe na atumia ao na ciana ciao. Mũcara wa mawaganu maya nĩ ũkũrĩhwo. Mũcara ũyũ wa ũtunyani nĩ ũkũrĩhwo. Hena mũcara. Mũcara ũyũ wa wara ũkona ta wĩ mũgĩ mũno, no ũkona ta wĩ mwara mũno, atĩ rĩu we wĩ mũcori njorua, nĩ ũkũrĩhwo o ũcori-inĩ ũcio. Bwana asifiwe sana. Atĩ na rĩrĩ mũndũ ũcio nĩ agũrire gĩthaka na mũcara wa waganu wake, akĩgwa na mũnduru agĩtũrĩka nda ĩkiuma yothe. Tatha wothe warĩ nja wa Judasi tondũ wa ũici, kwendia mũhonokia. Bwana asifiwe sana. Yarengarengeka Jambo redio nĩ ĩrarengarengeka na yarengarengeka rĩngĩ tũtigũtindanĩra nayo mambe mathondeke mĩtambo. Welcome to Jambo Radio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. The conference is in presentation mode. Your line is muted. Mũhĩndĩ nĩ kwenda ũnjĩre nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere gatagatĩ-inĩ ka mĩtambo ya Jambo Radio ũguo ĩrarengarengeka. Yakorwo ĩna problem no mambe mũthondeke mĩtambo. Ndekana nĩ handũ ũranyita no thaa ici nĩ ũraituĩka. Nĩrengekete merĩ rĩu. Rĩu mũrathima. No thaa ici nĩ ũraituĩka wega. Okay. Yarengeka rĩngĩ mwambe mũthondeke mĩtambo yanyu. Thiĩ na mbere na YouTube. Nĩmekwĩrorera YouTube. Atĩ naguo na rĩrĩ mũndũ ũcio nĩ agũrire gĩthaka na mũcara wa waganu wake. Nĩkĩ gĩkĩ ũgũrĩte na waganu waku? Nĩkĩ gĩkĩ ũgũrĩte na ũitangi wa thakame? Nĩkĩ gĩkĩ ũigĩte? Cokia kĩrĩa wĩnakĩo kĩene, cokia. Mũndũ ũcio gwĩtwo Judasi nĩ agũrire gĩthaka na mũcara wa kwendia Mwathani, na nĩ kũgwa agũire agĩtũrĩka na mũnduru. Maandĩko maroiga agũire na mũnduru agĩtũrĩka nda ĩkiuma yothe. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha tondũ kwĩ maũndũ maingĩ mekĩkaga, kwĩ maũndũ maingĩ mekagwo matarateithia Ngai, kwĩ ũhinga mũingĩ ũtarateithia Ngai, kwĩ waganu mũingĩ andũ maretongia naguo. Na nĩtũgũthoma twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Zekaria rĩa Ezekieli, nĩtũkũigua ũrĩa andũ manangaga mĩĩrĩ yao na ũthaka wao, nginya atumia na athuri aciari makarĩaga nyama cia arĩ ao na matiũĩ. Waganu waku waya gũkorwo nĩguo ũgũrĩire thoguo thuti naguo, ũmaraya waku. Mũndũ gwĩtwo Judasi agĩthiĩ akĩgũra gĩthaka na mũcara wa waganu wake, na Ngai agĩtigwe Ngai.
waganu waku tokorwo hari kirio kuguragira menyerera tondu ihinda ria muthiro ni ikinyu. Ihinda ria muthiro ni ikinyu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Bwana asifiwe sana. Musara uri ũrarĩa rĩ nĩ kũraga na ũraganĩte, nĩ thakame ũitĩte, nĩ mwana wa mũndũ wendetie. Ũgĩthiĩ kũgũra gacati kau wĩkĩrĩte rĩ, kwaya gũkorwo nĩ mũcara wa waganu ũrĩa wekire, githĩ ti kĩrumio kĩhumbĩte. Ngari ĩyo ĩrathiĩ nayo rĩ, nĩ ya mũcara wa maheni maku, nĩ ya mũcara wa waganu waku. Menyerera mũno, tondũ nĩ ũgũtiga mũcara ũkurumane na mũnduru ta Judasi ũkuothire nĩ tondũ wa wara no hinga na maheni na kũbanga maheni wega. Kũrĩ andũ moĩ kũbanga maheni wega, nĩ kũrĩ andũ mabanga maheni makabangĩka. No mũndũ wa maheni nĩ ũgwati tondũ nĩ ariganagĩrwo nĩ ng'ano. Judasi mũcara wa waganu wake agĩthiĩ kũgũra gĩthaka naguo, no akĩregwo nĩ thĩ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha na Ngai witũ arotũhonokia. Niĩ nĩ ndũagĩrĩra kiugo gĩkĩ na niĩ nĩ njugĩte na nĩ nduĩte matũ. Ndũngĩnĩteca na kwaria kiugo kĩa Ngai platform-inĩ iria ci ciakwa, ndũngĩnĩteca. Nĩ ngwaria, nitaongea. Wakorwo thuti ĩyo wĩkĩrĩte nĩ ya mũcara wa waganu, cokia. Bwana asifiwe sana. Wakorwo mũgũnda ũcio wĩnaguo nĩ mwarĩ wa nyũkwa wendirie akiuma mbeca, cokerie ciana ciake kana umbũre. Wakorwo kwĩ kĩndũ ũiyĩte, cokia mũno na mwarĩ wa ithe witũ. Na rĩu ũmũthĩ gũtirĩ kũndũ maheni maingĩhĩte ta kũrĩ ahunjia na andũ a kanitha. Na nĩwona na Judas yarĩ wa kanitha etagwo Honorable Archbishop Judas Muisikariota. No nĩ akinyire level ya waganu, arĩ o gĩkundi-inĩ kĩa Mwathani witũ Jesu Kristo akĩendia Mwathani, na mbeca iria anyitire na moko macio akĩmenya nĩ kũgũra ngũgũra gĩthaka. Ũguo andũ mahũraga mekaga waganu nĩgetha magũre ithaka, hihi iria magagĩthikwo kana iria megũthikwo kana iria megwĩgaka manyũmba. Ngai nĩ agũteithie na Ngai akũririkane. Ũmenyerere mũno nĩ tondũ wa mũcara wa waganu waku. Nĩ gũkua ũthikwo waga kũgarũrũka, na ũgũkua tene. Bwana asifiwe sana. Atĩ na rĩrĩ mũndũ ũcio nĩ agũrire gĩthaka na mũcara wa waganu wake akĩgwa na mũnduru, agĩtũrĩka nda ĩkiuma yothe. Na ũmenye ti mũtumia, tũraria ũhoro wa mũndũrũme. Na ũngĩona mũndũrũme gũtuĩkĩte agwa na mũnduru atũrĩka nda yuma yothe rĩ, githĩ ti gũkiuga marĩa mothe marĩ nja, tatha wothe warĩ nja, na no ũndũ wa mũcara wa waganu. Agĩkua nĩ tondũ wa mũcara wa waganu. Bwana asifiwe sana.
uma gĩkuũ-inĩ kĩa mĩcara ya waganu, uma gĩkuũ-inĩ kĩu, uma gĩkuũ-inĩ kĩa mĩcara ya ũtunyani. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Tiga gũkua gĩkuũ gĩtarĩ gĩkinyu nĩ tondũ wa ũici. Tiga kũrĩmithia twana tũu twaku. Ndũrona twana tũu twaku ringwo nĩ tha. Mwĩre Ngai ngoragwo ndĩ mũici na ndĩ mũhenania. Nĩ henanagia ngahĩngĩca mũndũ ngamũtunya ngacibũ, ngamũtunya mbeca, ngamũtunya nyũmba, ngamũtunya ngari. Ũthiĩ ũrore twana tũu twaku ũĩ twana twakwa nĩ inyuĩ ndunyanĩire ngari, nĩ inyuĩ ndunyanĩire nyũmba, nĩ inyuĩ ndunyanĩire mĩgũnda. Mũcara wakwa nĩ mũkinyu. Wĩrire na wĩre Ngai akuohere, no ũcokie kĩrĩa ũtunyanĩte. Judas onoya mbeca icio athire agĩcicokia thinagogi-inĩ agĩcihurunja. Oyai mbeca cianyu. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. We mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, mũcara waku umaga ha? Mũirĩtu, mũcara waku umaga ũmaraya-inĩ? Mũcara waku umaga gwĩkĩrĩra andũ mũcere makanyua makarĩo kamabora? Mũcara waku umaga ha? We mũthuri, mũcara waku umaga ha? Umaga waganu-inĩ, umaga rũrĩmĩ rwa maheni. Nĩ makaga ngeciria ũhoro wa Mũfilisti ũrĩa warokaga kũmakia Isiraeli o hĩndĩ thũ, kana mũndũ wĩ maheni, kana mũndũ wĩ wara eciragia ndarataũkwo, na nĩ ũkaga na kĩũndũ gĩa gũkũguoyohia, no ndũkanaguoyohe. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha atĩ amu nĩataranĩirio hamwe na ithuĩ akĩgaĩrwo rũgai rwake rwa ũtungati ũyũ. Na rĩrĩ, mũndũ ũcio nĩagũrire gĩthaka na mũcara wa waganu wake, akĩgwa na mũnduru agĩtũrĩka nda ĩkiuma yothe. Na mũndũ ũyũ rũgai rũrĩa agaĩirwo rwarĩ rwega, no ihenya rĩa itonga nĩgetha inamĩrio, akĩmenya ngwendia Mwathani ngũmũruta igongona rĩa thendi 30. Judasi arĩ mũtũmwo kari. Judasi rĩ arĩ mũhunjia kari, Apostle Judasi. No nderirwo nĩ wanjirũ etagwo Honorable Archbishop Judas Mũisikariota. Arageria kũruta Mwathani sacrifice ya thendi 30. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũranyitanĩra ariũ na arĩ a ithe witũ. Ngai witũ aromũrathima na Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega. Ngenda kũmwĩra ũũ, ta ikara thĩ wĩyũrie atĩrĩrĩ, thimũ ĩno ndĩnayo nĩ ya mũcara wa waganu? Sati ĩno njĩkĩrĩte nĩ ya mũcara wa waganu? Nĩ kũhenereirie andũ a Ngai na wara nĩgetha ndĩmatunye indo ciao? Githĩ Samueli ndoigire nĩ mũrĩ moka kwanyu, kiugo kĩu gĩkagĩra ngoro yakwa hinya mũno, nĩ mũrĩ mwanyona kwanyu njũkĩte kũmũhenereria nĩgetha ndĩmũtunye mĩgũnda, kana ndĩmũtunye ndegwa kana mori kana aka anyu? Bwana asifiwe sana. Ngai arotũteithia ariũ na arĩ a ithe witũ, na Ngai arotũririkana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, naguo ũhoro ũcio ũkĩmenyeka nĩ andũ othe arĩa matũire Jerusalemu, na nĩ ũndũ ũcio gĩthaka kĩu gĩgĩtwo Akelidama. Akelidama rĩ nĩ rũthiomi rwa thĩ, rũthiomi rwao na rũthiomi rwao ũguo nĩ ta kuga gĩthaka gĩa thakame. Ũguo Akelidama nĩ kuga gĩthaka gĩa thakame, nĩ gĩthaka kĩa waganu, gĩthaka kĩa ũitangi wa thakame. Akelidama.
na nĩ na rũthiomi rwao, atĩ noguo nĩ ta kuga gĩthaka gĩa thakame. Ta njĩra atĩrĩrĩ, indo icio tunyanĩte na njĩra ya wara rĩ, ũrĩaga ũgakoma. Indo icio tunyanĩte na njĩra ya maheni rĩ, nĩ ũceragĩrwo nginya nĩ gũkĩra. Na wĩciragia atĩa rĩrĩa ũtakĩrĩ toro, kana rĩrĩa ũrakiumagara ũkoiga atĩrĩrĩ, no mũgũnda ũrĩa nĩ wakwa, ndatunyire mũrata wakwa, ndatunyire my colleague, ndatunyire mũndũ twarutaga wĩra nake, ndatunyire my brother. No mũgũnda ũrĩa wakĩtwo nyũmba nene ũguo, kũu gatakĩrĩ kwamba rĩa ng'ania, no nĩ kũhĩga ndohĩgire ngĩtunya ng'ania. Menya nĩ ũroka gũkurumanio mũnduru ũthire biũ, no tathũkenda mara mothe matigwo nja, tatha wothe ũtigwo nja. Ngai nĩ mũrakaru nĩ ithuĩ. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Atĩ naguo ũhoro ũcio ũkĩmenyeka nĩ andũ othe arĩa matũire Jerusalemu, na nĩ ũndũ ũcio gĩthaka kĩu gĩgĩtwo Akeridama na rũthiomi rwao, ũguo nĩ ta kuga gĩthaka gĩa thakame. Thank you Lord. Atĩ nĩ gũkorwo ũhoro nĩ mwandĩke ibuku-inĩ rĩa Thaburi atĩrĩ, harĩa akĩte harokire ihoru, haroaga wa kũhatũra, ningĩ ũrang'ati wake ũroywo nĩ mũndũ ũngĩ. Ugai ameni. Tũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Tũmũ, mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, na tũrĩ thĩinĩ wa Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV, na oho tũrĩ mwena-inĩ wa YouTube. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria igue laini ya 21. Hakĩrĩ ũguo rĩ, andũ arĩa matũire thiritũ na inyuĩ mahinda mothe marĩa Mwathani Jesũ aceraga na ithuĩ, tũgathiaga na tũkainũkaga nake. Gwata rĩrĩa abatithirio nĩ Johana, o nginya mũthenya ũrĩa atwarirwo igũrũ. No, Bwana asifiwe sana. Atwarirwo igũrũ, akiuma harĩ ithuĩ, ũcio rĩ nĩ kwagĩrĩire ũmwe wao athurwo nĩgetha atuĩke mũira wa kũriũka gwake hamwe na ithuĩ. Magĩgĩthura andũ erĩ, ũmwe nĩ Jusufu ũrĩa wetagwo Barasaba, nake arĩ na rĩtwa rĩa Justo, nĩgetha tũkorwo na YouTube. Jambo Radio nĩrengekire mũno, nĩrarengwo mũno, ndiramenya rarengwo nĩkĩ. Makĩhoya makiuga atĩrĩ, Mwathani, we ũĩ ngoro cia andũ othe, aya erĩ rĩ, tuonie wega ũrĩa ũthurĩte, nĩgetha acoke handũ-inĩ ha Judasi agwate wĩra ũyũ wa ndungata na wa mũtũmwo watigirwo nĩwe, nĩguo athiĩ handũ hake mwene. Magĩkĩmacukĩra mĩtĩ, na mũtĩ wa mathia ũgĩthurwo, nake agĩtaranĩrio na atũmwo acio 11. Ngai witũ aromũrathima, na Ngai witũ aromũririkana. Menya thutha wa gũthira kwa Judasi nĩ tondũ wa mũcara wa waganu wake, no gwathurirwo mũndũ ũmwe tu, na wĩra wa Ngai ũgĩthiĩ na mbere, hinya wa Ngai ũgĩthiĩ na mbere, uge wa Ngai ũgĩthiĩ na mbere, wĩhokeku wa Ngai ũgĩthiĩ na mbere, kĩrathimo kĩa Ngai gĩgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ arotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ, tutigane na mĩcara ya mawaganu, tutigane na mĩcara yothe ya mawaganu, nĩ tondũ wa wega na ũtugi wa Ngai.
na tondu ni twarikia atumwo chapter 1 muthenya ucio ungi ni ngwenda wiharirie muno na tugathoma thiini wa atumwo chapter 2. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ tũrĩingĩraga every Wednesday, o ũguo tũingĩraga mathaa ma Jambo Radio, no tũrĩingĩraga every Wednesday. Tũtirĩ hĩndĩ tũgũtĩrĩria. Ngai witũ atũhotithia twakorwo tũtarĩ na maũndũ maingĩ na twakorwo rĩngĩ tũtakĩrĩ na ũtungata mũritũ. Bwana asifiwe sana. Mitambo-inĩ ya Jambo Radio na no tũrĩkoragwo twĩkuo mitambo-inĩ ya Theophilus TV, no tũrĩkoragwo twĩkuo mitambo-inĩ ya Mũrata wa Ngai TV. Ũyũ wa fail tũkaingĩra ũyũ, ũyũ wa fail tũkaingĩra ũyũ. Tũtigũtigithĩria wĩra wa Ngai. Rekei tũhoe. Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku, na Ngai nĩ tondũ wa hinya waku. Ũyũ nĩ wĩra waku, gĩkĩ nĩ kĩgongona gĩaku. Mũkĩoroti nĩwe ũngĩorota thire. Ndagũtĩĩa mũno, ndagũkumia mũrĩithi ũrĩ tha. Ndagũtĩĩa mũno, ndakwambararia mwene ũhoti. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩroneneha mũno. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ watũma tũigue kiugo gĩaku thĩinĩ wa ibuku rĩa atũmwo, twaigua maũndũ marĩa mekirwo nĩ atũmwo. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩhokeku wa Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa hinya wa Ngai. Ndaria thayũ na gĩkeno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima na mwĩke wega, Ngai amũtoranĩrie na mwĩke wega, na Ngai amũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Bye bye, God bless you. Ndoiga no tũrĩnyitanagĩra mitambo-inĩ ya Jambo Radio, mitambo-inĩ ya YouTube, ũmwe warengeka tũgathiĩ na mbere na ũyũ ũngĩ, twaingĩrio tũkaingĩrio, twaga kũingĩrio tũkaiganĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. YouTube ya fail tũkaingĩra Facebook, Facebook ya fail tũkaingĩra TikTok, kũu guothe kwa fail tũgathiĩ na mbere na wĩra ũrĩa Ngai atũhete. Amen. God bless you. Bye bye.